Kuma wa gatano kiumia giki aikari matura ma Ngong'u, Rongai, Mai Mahiũ na Suswa arĩa mekinyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ makugunĩka na motungata ma ũkui wa reri ya SGR itĩna rĩa kerĩ. Mũgarũ na hau gabere rũgendo rũrĩa rwahũthagĩra mathaa maingĩ kuma Rongai nginyagia Nairobi kumana na mũtheanĩro mũnene wa ngari rĩu ũrĩhũthagĩra o ndagĩka 20. Let me tell you, mupende musipende, nimalize kazi yangu na niende nyumbani, mimi najua Mwenyezi Mungu akinipatia maisha, baada ya miaka 20 nitarudi hapa, hii Mai Mahiũ na Suswa itashinda Nairobi. Kũringana na mũbangĩre wa mathaa ma mũgithi ũyũ marĩa marekereirio nginyagia thaa ici nĩ atĩ kuma Jumatatu nginyagia wa gatano mũgithi ũriumaga Ngong'u thaa 11:40 rũcinĩ, ũkarũgama Rongai thaa 11:53 na gũkũra thaa 11:57 harĩa ũrĩcoka gũkinya mũciĩ wa Nairobi thinacara na ndagĩka 20. Mathaa ma mũgithi ũyũ kuma na gũkinya Nairobi mathimanĩtio na ma mũgithi wa gũthiĩ Mombatha o hamwe na wa gũka Nairobi thĩinĩ kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa Syokimau na nĩguo gũtigĩrĩra athii matinate mahinda. Kũringana na President, mũgithi ũyũ gũkorwo na moguni manene na to kũrĩ athii ĩndĩ ona ũkũria wa matũra maya na njĩra ya gũtigĩrĩra ona mĩrigo nĩ yakinyio kũrĩ onjoria na njĩra ya naihenya. Sisi tunaangalia miaka 50 ijayo. Tunataka kuja Suswa sio tu kwa siasa. Tunataka kuja kuona viwanda. Tunataka kuja kuona watoto wetu wakifanya kazi. Tunataka wakiishi vyema, wakisomesha watoto wao. Hiyo ndiyo hali yetu jameni. Hiyo ndiyo hali yetu. Marĩhi ma mũgithi ũyũ namo kuma Ngong'u nginya Rongai nĩ ciringi 50, Rongai nginyagia Nairobi nĩ ciringi 100 na ciringi 200 kuma Nairobi gũthiĩ Suswa. Ũndũ ũyũ nĩ wamũkĩrĩtwo nĩ mũingĩ na mawoni ngũrani, hamwe makĩrahĩra moguni marĩa mũgithi ũyũ ũkũrehe, angĩ makiuga atĩ ũrĩa ũkũrutithio wĩra nĩguo ũgũtua kana nĩ wa kwĩrahĩrwo. Tunashukuru serikali wetu ikituletea hii maendeleo, tunafurahia. Tunaomba serikali iangalie kazi kwa kila community ambayo iko hapa, lakini sisi tuna support hii miradi. Tunasema president, hii ni kazi mzuri ambayo ametuletea. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro wa Kameme TV, njĩtĩkaga Njũgũna wa Ng'ang'a.